Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa kenda, tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ndĩna ngathĩti ithatũ kama kawaida, ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya People Daily, ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard, rũgano rwa page 1. Mbica ĩgathiĩ na mbere na kũhũrwo ya ndege gĩtege kĩmakania kĩrĩa President William Ruto arahũthĩrĩte gũthiĩ kũrĩa Addis Ababa, na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkandĩka Billionaires League. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ rĩu President William Ruto aratarwo hamwe na itang'a iria cianahũthĩra kana iria ihũthagĩra ndege ta ĩno ya goro. E, na aya nĩ andũ atare mũno, nĩ andũ anini mũno thĩinĩ wa thĩ. Arĩa mahũrĩtwo mbica haha hamwe na mũtongoria wa bũrũri nĩ Elon Musk, ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Ahũthagĩra ndege ta ĩno ĩrahũthĩrĩtwo nĩ President William Ruto. Nĩ hahũrĩtwo mbica ya Oprah Winfrey, nĩ hahũrĩtwo mbica ya Bill Gates, nĩ hahũrĩtwo mbica ya Beyonce, nĩ mũini wĩ ngumo wa kũrĩa Amerika. Nĩ hahũrĩtwo mbica ya mwene Facebook wĩtagwo Mark Zuckerberg. Acio nĩo makoragwo rĩu me rigi-inĩ ya ũhũthĩri wa ndege ta ĩno Kenya ĩrakomborete nĩgetha ĩtware president kũrĩa kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa Addis Ababa. Ngathĩti ĩno ĩgagĩtarĩria maũndũ maya mothe. Mũgarũ wa ndeto nĩ atĩ acio othe ndagweta nĩ andũ mahũthagĩra ndege ĩno no mahũthagĩra mbeca ciao tondũ ti andũ mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari. Acio nĩ ahũri a biacara, nĩ aini, nĩ andũ mathũkũmĩte mbeca ciao mageka maũndũ magacoka makoya mbeca ciao makahũthĩra ndege ta icio ona kana magacigũra. Thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ President William Ruto agĩka maũndũ maya we arahũthĩra mbeca cia mũingĩ na arahũthĩra mbeca cia mũingĩ o hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wa Kenya andũ no gũkaya marakaya maũndũ megiĩ gĩthomo nĩ kũrũgama marũgamĩte, ciana nĩ nyingate ciĩ mĩciĩ na cingatĩtwo tondũ aciari matirĩ na mbeca na thirikari ndĩtũmĩte mbeca iria ibataranagia iria ciĩtagwo cia capitation. Kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩ mũgarũ atĩ tũraria ũhoro wa league ya mabillionaires arĩa angĩ makĩhũthĩra mbeca ciao gwĩka maũndũ ta maya, ithuĩ tũrahũthĩra mbeca o hĩndĩ ĩrĩa twĩna mathĩna. Na ngathĩti ĩyo ya The Standard nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩrarora scorecard kana nĩ kũrora ĩrarora mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto. Ahĩtithirio ihinda ta rĩrĩ mwaka-inĩ wa 2022, koguo nĩ mĩaka 3 kuma hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto aikarĩire gĩtĩ, na ngathĩti ciothe nĩ ikoretwo ikĩrorania maũndũ maya, ikarora nĩ maũndũ marĩkũ President ahotete kũhota gũkinyanĩria na marĩa hihi matarĩ maragĩikara wega, marĩa matarĩ mahota gũkinyanĩra. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩrarora kĩũndũ gĩkĩ na ĩgacoka ĩkoiga race against time. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mahinda no marathiĩ na mbere na gũkunderera President William Ruto. Ũririkane William Ruto aingĩrire wathani-inĩ ena maũndũ maingĩ mũno marĩa erĩire a Kenya nĩ ekũhota kũmahingia. Tũtigĩtie mĩaka 2 peke yake, na ũririkane nĩ ta mwaka ũmwe tondũ mwaka wa mũthia ũkoragwo wĩ mwaka wa kambeini, no mĩaka-inĩ ĩyo 2, tuge nĩ mĩaka 2, President William Ruto nĩ abatiĩ gũkorwo akĩarahũra athĩni tondũ akĩingĩra wabici-inĩ oigĩte nĩ ihinda rĩa kũrũmbũiya athĩni, oigĩte atĩ nĩ ihinda rĩa gwĩkĩra mũndũ ũrĩa wĩtagwo mũthĩni mbeca mũhuko kĩũndũ-inĩ kĩrĩa etaga gĩa bottom up, oigĩte atĩ nĩ ihinda rĩa gũthondekera mbeũ njĩthĩ mawĩra, mawĩra matirĩ marathondekeka, mbeũ njĩthĩ no marathiĩ na mbere na kuga gũtirĩ mawĩra, nĩ oigĩte nĩ egwĩka maũndũ ma kũnina ngukumio, nĩ oigĩte nĩ egwĩka maũndũ ma kũnina njũragano, njũragano nĩ kuongerereka ciongererekete, nĩ oigĩte nĩ ekũhũthia ngarama ya mũtũrĩre, na nĩ ma mũtu no ũkorwo bei nĩ ĩgĩcokete thĩ, no Akenya aingĩ no marathiĩ na mbere na gũkaya makoiga ona matirahota gũkorwo makĩigĩrĩra irio metha-inĩ. President William Ruto akĩingĩra wathani-inĩ no oigĩte nĩ egũkorwo akĩnyihĩria magoti, ndiũĩ kana mĩaka-inĩ 2 nĩ egũkorwo anyihia magoti, na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩrema tondũ ũririkane nĩwe warehire magoti marĩa mahinyĩrĩirie mũkenya, magoti marĩa mũkenya ararĩha mũthenya wa ũmũthĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Kenya andũ manarĩha magoti ta macio kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi, gũtirĩ hĩndĩ twanarĩha magoti ta marĩa mararĩhwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ĩyo ĩroiga race against time, kana mahinda no marathiĩ na mbere na gũkundera ma president kũhingia ciĩranĩro iria erĩire ya Kenya. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩroiga stable shilling, empty pockets, the cost of living riddle. Ngathĩti ĩno ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩriga tondũ tũrerwo ciringi ya bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ĩkoretwo ĩ stable, atĩ nĩ ciringi ĩikarĩte wega ĩtekũhagũka, maũndũ marĩa monekaga ĩringithanĩtio na mbeca cia kĩmabũrũri, ciringi nĩ ĩhotete kwĩrũgamia. Arĩa makoragwo makĩrũmbũiya maũndũ maya no marakorwo makiuga atĩ economy ya bũrũri wa Kenya atĩ nĩ gũkũra ĩkũrĩte, ona arĩa me thirikari-inĩ makoiga atĩ economy ĩkũrĩte na gĩkĩro gĩa 4.9%. Ciringi ĩragĩtuĩka nĩ stable, economy ĩrerwo atĩ no ĩthiĩte na mbere na kũgacĩra, atĩ ĩrakũra na gĩkĩro gĩa 4.9%. No kĩriga nĩ gĩkĩ, angĩkorwo maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ wega ũrĩa arĩa me thirikari-inĩ maratwĩra, nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩrakaia mũkenya? Tondũ mũkenya ndarĩ na mbeca mũhuko, mũkenya no gũthĩna athĩnĩte, mũkenya no gũthinĩka athinĩkanĩte, arĩa me biacara-inĩ no biacara irathiĩ na mbere na kũremerera, ona biacara nĩ ikoretwo ikĩhingwo, andũ no mawĩra marabutwo, andũ no gũkaya marakaya. Ĩyo nĩyo rindo, kana gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩrigithĩtie atĩ economy mwena ũyũ ĩrerwo nĩ ĩrakũra, Akenya mwena ũyũ ũngĩ nayo no gũthĩna marathĩna. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, rũgano rũrũ rwa page 1. President William Ruto aingĩrire wathani-inĩ nĩ ũndũ wa ciĩranĩro cia gũteithia na kwarahũra athĩni. Aya nĩo etaga hĩndĩ ya kambĩini mahasra. Nĩokĩte na mũbango ũrĩa oigaga atĩ nĩgetha athĩni makorwo makĩarahũka. Oigaga mũbango ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria maũndũ maya mothe nĩ mũbango ũrĩa etaga wa bottom up. No rĩu ngathĩti ĩno rĩiga kaindĩ-inĩ ka mĩaka 3. Mũbango ũyũ wetagwo wa bottom up nĩ ũhana kaĩ ũtiganĩirio na athĩni nĩ hĩndĩ mahihinyĩtwo mũno na gũkĩra mbere. Andũ arĩa mena mathĩna mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa marakaya nĩ arĩa macokaga gũtuĩka atĩ nĩo maroka kũrũmbũiyo. Aya mahasra no kũrĩra mararĩra nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa matakoretwo mategũthiĩ wega. Ũndũ ũmwe ũratuonia atĩ President William Ruto ndarĩ na bata na athĩni nĩ ta maũndũ megiĩ ũhũthĩri wa mbeca. Nĩ gũkoretwo na ũitangi mũnene wa mbeca o hĩndĩ ĩrĩa athĩni marathiĩ na mbere na gũkaya. Na kĩũndũ kĩmwe kĩratuonia wega ndeto ĩno atĩ President William Ruto nĩ atiganĩirie kĩũndũ gĩa kũrũmbũiya athĩni nĩ ũhũthĩri wa gĩtege kĩmakania, gĩtege kĩa goro mũno. Ĩno nĩ thabarĩ ĩngĩrahũthĩrire ciringi 179,000, no president arona nĩ wega handũ ha kũrĩha mbeca icio oe ciringi mirioni 12 akombore ndege ĩno gũthiĩ kũrĩa Addis Ababa, Ethiopia, na akahũthĩra mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa Akenya makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũkaya nĩ mathĩna. Thaa ici mathukuru no mathĩna tondũ gũtirĩ mbeca itũmĩtwo nĩ thirikari iria ciĩtagwo cia capitation. Ona ciana nyingĩ itirathoma thaa ici ũguo, nĩ cingatĩtwo, nyingĩ cirĩ o mĩciĩ tondũ aciari merĩtwo matigacokie ciana matarĩ na mbeca, na thukuru ireka ũguo tondũ thirikari ndĩratũma mbeca, na aciari nĩ macoereire mwena ũyũ ũngĩ. Na aruti a wĩra ta kũrĩa counties matikoretwo makĩrĩhwo mĩcara, aingĩ nĩ maroiga mathiĩte mĩeri ĩigana ũna matekũrĩhwo mĩcara. President William Ruto nĩ aigĩrĩire Akenya magoti maritũ mũno hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire wathani-inĩ, na akĩigĩrĩra Akenya magoti maya maritũ, president ameraga nĩ wega meharĩrĩrie manyitie mũthiori atĩ nĩgetha tũtigithie maũndũ ma ngombo, no ngombo nĩ hĩndĩ ikombetwo gũkĩra ũrĩa ciana kombwo mbere. Nĩkĩo ngathĩti ĩno rĩga president nĩ kuoneka aroneka akĩhunjia maĩ no akanyua ndibei ĩrĩa njega mũno. Na reke tũingĩre ndeto ĩno wega. Akenya aingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũkĩrĩra President William Ruto nĩ gũthiĩ thabarĩ ya bũrũri wa Addis Ababa kana kũrĩa Ethiopia, akĩhũthĩra ndege ya goro mũno o rĩrĩa gũkũ bũrũri-inĩ maũndũ mathiĩte na mbere na gũthongoma, na bũrũri-inĩ no mathĩna mathiĩte na mbere na kũingĩha. Ĩno o toguo ngugĩte nĩ thabarĩ president angĩrathire na ciringi 197,000, na hĩndĩ ĩyo tũratara athiĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno mũno kĩa ndege kĩrĩa gĩtagwo kĩa business class. Na ona ko president marathire mũthabara ũyũ mena andũ 10 mahũthĩrĩte ndege mũthemba ũyũ ndoiga wa goro, mangĩrahũthĩrire o ciringi 1.8 million peke yake. No aca, President William Ruto endaga maica ma goro ona Kenya magĩthiaga na mbere na gũkaya nĩ thĩna. Nĩkĩo aronire nĩ kaba gũthiĩ thabarĩ ĩno ya ciringi 197,000. Arona ndekũhũthĩra mbeca icio, arona nĩ wega anyite ciringi 12 million athiĩ thabarĩ ĩyo ya ciringi 197,000. Na ici nĩ mbeca cia thabarĩ peke yake. Icio ndagweta 12 million nĩ mbeca cia thabarĩ peke yake. Ũguo wongerera mbeca ingĩ iria ciothe ingĩgĩcoka gũtuĩka nĩ irahũthĩka thĩinĩ wa thabarĩ ta ĩno, ithabu rĩrĩ nĩ inene gũkĩra ũrĩa kũragwetwo. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩa wagi wa tha, nĩ kwaga tha na mũingĩ ũrĩa wamũthurĩte ũkiugaga atĩ rĩu nĩ ũrenda kũmũthura atĩ tondũ President William Ruto eragwo nĩ arathurwo nĩ oĩ ruo rwa thĩna, nĩ oĩ ruo rwa mathĩni. Gĩkĩ nĩ gĩko kĩronania ndarĩ na tha, na tha na kana ndarĩ na tha araiguĩra andũ arĩa mamũthurĩte makiugaga atĩ nĩ oĩ ruo rwao. Akenya nenda-inĩ nĩ makoretwo makĩmũrũrũka na nĩ meyarĩtie, na makoiga ũyũ nĩ ũndũ mũnene wa kuonania ũitangi wa mbeca na ũitangi ũtarĩ na kĩharĩro. He mwandĩki ũmwe wa nenda ũrandĩkĩte ndeto ĩno wega, akoiga mathukuru-inĩ gũtirĩ na capitation, na aruti a wĩra kaunti amwe kũratuĩka me mweri wa kana gũtarĩ mĩcara. No nĩ tũgũkinya handũ tũkoya makĩria ma ciringi 10 million tũkanyuguta oro ũguo tatarĩ kĩndũ gĩa bata, mathĩna magĩthiaga na mbere na kũginyĩrĩria mũkenya wa kawaida. Zack Kenothi ũrĩa warĩ CAS tene nake nĩ aroiga atĩ andũ arĩa me itĩ-inĩ matongoretio nĩ President William Ruto rĩu nĩ monanĩtie wega matirĩ na ruo rwa mwananchi wa kawaida orona hanini. Na mũno nĩ kũronania atĩ arĩa metagwo Gen Zs gũtirĩ mũndũ ũrameciria tondũ aya nĩ andũ matakoretwo me mawĩra, na handũ ha kuoneka kwĩna igeria rĩa kũmathondekera mũtũrĩre, maũndũ ma ũitangi wa mbeca no marathiĩ na mbere na kuonekana. George Okoth nake nĩ aroiga nĩ ruo rũnene, Akenya maratinio mbeca hakuhĩ ciothe, athũkũmi no gũkaya marakaya nĩ ũrĩa marengirwo magoti, no macũngĩrĩro nĩ mbeca gũkorwo ikĩhũthĩrwo na maũndũ matarĩ ma bata. Na arĩ korwo mbeca ũraigua nĩ wakĩrengwo Yesu ũgakĩinũka ũtarĩ na mbeca, no wathiĩ mathibitarĩ ũgakora kwĩna ũtungata, warora maũndũ marĩa mangĩ no marathiĩ na mbere. Rĩu kĩrĩa kĩna ruo nĩ atĩ Akenya marathiĩ na mbere na kũrengwo mbeca hakuhĩ ciothe, no warora mbeca no gũitangwo iraitangwo na njĩra ta ĩno ya gũkombora gĩtege kĩmakania gĩa gũthiĩ nakĩo kũrĩa Ethiopia. No andũ amwe Ta deputy governor wa kũrĩa Kakamega nĩ marathiĩ na mbere na gũtetera maũndũ maya na makoiga ici ti mbeca nyingĩ harĩ president, mbeca icio president ahũthĩrĩte ti mbeca nyingĩ harĩ mũtongoria wa bũrũri tondũ ũgitĩri wake e thabarĩ-inĩ atĩ nĩ kĩndũ gĩa bata. No tũkĩmũrĩka ndeto ici wegega, nĩ kuonekete atĩ gũtirĩ mũtongoria wa bũrũri wa ikĩro cia thĩna ta bũrũri wa Kenya ũrĩ wahũthĩra ndege ya goro ta ĩno ĩhũthĩrĩtwo nĩ President William Ruto. Ma president marĩa mangĩ tũngiuga atĩ mabũrũri mao mena ikĩro cia thĩna ta bũrũri wa Kenya nĩ makoretwo makĩgeria gwĩthema ũhũthĩri wa mbeca cia ũkombori wa ndege ta ĩno. Na njĩra nguhĩ tu nĩ kuga atĩ ti ma president maingĩ mangĩtĩkĩra kuoya mbeca nyingĩ cia mũingĩ macikie ndege-inĩ ya gũkombora hĩndĩ ĩrĩa kwao mũciĩ andũ nĩ kũrĩra mararĩra na ciana irĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca cia gĩthomo. No Kenya nĩ kũroneka nĩ kũndũ special. Ndege ĩno President William Ruto arakomborete nĩ ndege nene mũthemba wa Gulfstream ĩrĩa ĩtagwo GV. Mũthemba ũyũ wa ndege ya goro mũno ũthondeketwo nĩ kambuni ĩtagwo Gulfstream Aerospace, nĩ kambuni ya kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ũraihu wayo nĩ mita hakuhĩ 30 na wariĩ wa ithagu nĩ mita 25.5. Ĩno nĩ ndege ĩrĩa gũtuĩkaga nĩ yacenjirie mũmbũkĩre wa itonga hĩndĩ ĩrĩa itonga ciatua kũmbũka na ndege ciũmbũkaga na ndege ta ĩno. Ĩno nĩ ndege ĩrĩa nene mũno kũratuĩka yokire ũtungata-inĩ mwaka-inĩ wa 1997 ĩrĩa ĩtagwo private jet, ĩhũthagĩrwo nĩ andũ a ikĩro ta icio twaiga cia mabilionea. Tũkĩaria ũhoro wa thogora wa ũkombori wa ndege ĩno, haha tũraria ũhoro wa ndege ĩmwe ya iria cikoragwo ciĩna goro mũno gũkombora thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ndege ĩthondeketwo na tekinoronjĩ ĩtarĩ ya kawaida. Ũtaaramu ũrĩa wĩ haha ti ũtaaramu wa kawaida. Nĩ ĩthondeketwo ĩrĩ na ũhoti wa gũtuĩkania ndia iria nene mũno ĩtuĩkanagia gũtarĩ kũhũmũka. Mũthenya wa ira nĩ ndĩrakwĩrĩtwo nĩ ndege ĩngiuma kũrĩa New York ĩthiĩ nginya Tokyo ĩtekũhũmũka atĩ nĩgetha ĩkĩrwo maguta. No ndeto tũgĩthiĩ na mbere na kũrĩkĩria na atĩ GDP per capita ya bũrũri wa Kenya nĩ kũringana na ũthuthuria wekĩtwo na IMF mwaka wa 2024, GDP per capita bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ dora 2,200. Nĩ kuga atĩ Kenya ĩrĩ thĩ mũno ũringithanĩtie na bũrũri ta wa South Africa. South Africa mena GDP per capita ya dora 6,400. Nĩ kuga atĩrĩ na njĩra nguhĩ atĩ tũngĩoya ũtonga wothe wa kĩbũrũri tũgaĩre andũ arĩa othe me bũrũri-inĩ wa Kenya, mo Kenya angĩona dora 2,200 o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wa South Africa angĩona dora 6,400. Ũguo Kenya ĩrĩ thĩ makĩria mũno ũringithanĩtie na bũrũri wa South Africa. Kenya twĩ thĩ kũnene mũno, na nĩ kuga Kenya tũrĩ athĩni gũkĩra South Africa. No South Africa ĩno ndoiga ĩ igũrũ na nĩ ndongu gũkĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na njĩra ndaya mũno. President wa South Africa wĩtagwo Cyril Ramaphosa akoretwo agĩthiĩ thabarĩ na ndege commercial o kuma hĩndĩ ĩrĩa ndege ya ũthamaki wa South Africa yacokire gũtuĩka ndĩngĩhũthĩka. Akoragwo agĩthiĩ na ndege cia kawaida, ndege ici ciĩtagwo commercial. Hĩndĩ ciothe Ramaphosa arathiĩ thabarĩ akoretwo agĩthiĩ na ndege cia South Africa Airways. Ona Ramaphosa nĩ onekaga akĩaria na agatukana na atwarithia a ndege na agatukana na aruti arĩa angĩ a wĩra, na agacoka akahũrwo mbica e mũkenu mũno, na mbica ici nĩ iria ikoretwo ikĩonekana thĩinĩ wa handũ yake ya Twitter. Oro rĩu nĩ arathiĩte kũrĩa Rwanda, arathiĩte kĩgomano-inĩ kĩa atongoria a AU na Ramaphosa arathire na ndege ĩno ndagweta ya South African Airways, ĩno nĩ ta Kenya Airways yao, na aracoka arandĩka nenda-inĩ na gĩkeno gĩake koiga atĩ nĩ ahotete kũmbũka na national carrier ĩno yao ya South Africa. Ũcio nĩ ũndũ wa kĩharĩro kĩnene mũno, na ningĩ gĩkĩ nĩ gĩko gĩa Ramaphosa kũratuĩka gĩkũhe athii othe mwĩhoko wa kũhũthĩra ndege cia South African Airways. Hĩndĩ ĩrĩa president ahũthĩra ndege ĩrĩa ĩtagwo national carrier, nĩ andũ aingĩ mangĩũka magĩe na mwĩhoko na andũ angĩ macoke gũtuĩka nĩ mekũhũthĩra ndege ta ĩno. President no acoke gũtuĩka nĩwe marketing agent ũrĩa mũnene. Koguo gĩko gĩkĩ kĩa Ramaphosa gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩgũikia kambuni ĩno yao ya ũkui wa ndege mbere mũno. President nake wĩtagwo Emmerson Mnangagwa, ũyũ nĩ wa Zimbabwe. Aya nĩ andũ makoretwo mena mathĩna, nĩoĩ mathĩna marĩa me gwake, na Mnangagwa onake agĩthiĩ thabarĩ hĩndĩ ciothe arakorwo akĩhũthĩra commercial flights. Ona haha Uganda haha hakuhĩ Yoweri Museveni nĩ maingĩ akoretwo akĩhũthĩra ndege commercial cia Uganda Airways handũ ha gũthiĩ na private jet, ona gũtuĩka bũrũri wa Uganda nĩ ũkoragwo na ndege ta ĩno. Wĩ mũthuri mwene mũciĩ ndũngĩthiĩ gũkombora ngari ya goro gũthiĩ thabarĩ hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku itarĩ na gĩa kũrĩa, kana hĩndĩ ĩrĩa ciana ciaku cikarĩte mũciĩ nĩ ũndũ wa kwaga school fees. No Kenya ciana irĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa kwaga capitation, a Kenya nĩ gũkaya marakaya, mathĩna mathiĩte na mbere na kũingĩha. No hĩ Kenya gũtirĩ na kĩeha, arĩa me thirikari-inĩ matirĩ kĩeha menakĩo, maroya mbeca makahũthĩra ta gũtarĩ na mũthenya wa rũciũ. Maroiga cariai ndege ĩrĩa ya goro mũno, ĩyo nĩyo tũkwenda gũkombora. Ũthuthuria nĩ wonanĩtie wega atĩ ndege ĩno President William Ruto arahũthĩrĩte gũthiĩ Ethiopia nĩ ndege ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Mũtaaramu wa aviation wĩtagwo Captain Alfred Wakombo nĩ aroiga makoiga atĩ ĩno ti ndege oro ũguo, ĩno ĩhũthagĩrwo nĩ andũ arĩa metagwo super rich, andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Mũndũ ũrĩa ũtongete agatongororoka, aya nĩo mahũthagĩra ndege ta ici. Na to ũguo tu, kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka ona ti president na mabũrũri maingĩ mangĩ afford gũkorwo magĩthiĩ na ndege ta ĩno. Mabũrũri manyinyi marĩa mara afford gũkomborera atongoria ao ndege ta ĩno nĩ ta gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndege ĩno kũratuĩka ona ĩrĩ nene, ĩthondeketwo ĩrĩ ya gũkua andũ ana peke yake, nĩgetha iteng'a iria ciagĩkuo cithiĩ na mwĩgangaro na cithiĩ na raha yothe. Arĩa mathiaga na njeto, na jeti ta ĩno, ĩno nĩ private jet, arĩa mathiaga na jeti ta ĩno nĩ itonga iria ikoragwo ikĩruta biacara iria ciĩtagwo tech billionaires, na andũ arĩa metagwo royal family, andũ a nyũmba cia ũthamaki ta arĩa makoragwo kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Arabu, na andũ angĩ arĩa magĩkoragwo maũndũ-inĩ marĩa me mbeca nyingĩ mũno, andũ arĩa atongu mũno. Elon Musk mũhiano, nĩwe mũndũ ũrĩa mũtongu mũno thĩinĩ wa thĩ, athiaga na ndege ta ĩno. Elon Musk athiaga na Gulfstream ĩrĩa ĩtagwo G550. No Musk no agĩthiĩ nayo, na ũyũ akĩrĩ na mbeca, ti mbeca cia mũingĩ arahũthĩra, arahũthĩra mbeca ciake, mũcara wake kũrĩa gwa Tesla ĩrĩ nyika, kũratuĩka nĩ egũkorwo akĩrĩhwo makĩria ma dora tririoni 1 kahinda-inĩ ka mĩaka 10 yũkĩte. Koguo mũndũ ũyũ no ahũthĩre mbeca ciake gũkorwo agĩthiĩ na ndege ta ĩno. He mũndũ wĩtagwo Jeff Bezos, ũyũ nĩ billionaire ũngĩ, nake nĩ athiaga na ndege ta ĩno, athiaga na Gulfstream ĩrĩa ĩtagwo G700, na onake ndarahũthĩra mbeca cia thirikari, arahũthĩra mbeca ciake kĩũmbe. Bezos nĩwe mwene Uber, nĩwe mwene Amazon, nĩwe mwene Airbnb. Ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo akĩingĩria mabirioni oro mũthenya, koguo na angĩhũthĩra mbeca gũkombora ndege ta ĩno kĩu ti kĩũndũ. Bill Gates onake ahũthagĩra ndege ta ĩno, ahũthagĩra Gulfstream ĩrĩa ĩtagwo G650ER. Angĩ mathiaga na ndege ta ĩno nĩ ndagwĩta ya President William Ruto, hena Oprah Winfrey, hena Jay-Z nĩ mũini wa nyĩmbo ici cia mũrũgarũgo, na mũtumia wake wĩtagwo Beyonce. No kĩo ũraigua controller wa budget akiuga mbeca cia thabarĩ kũrĩa State House atĩ ithiraga mwaka ũtakĩrũkĩte, mwaka ũtarĩ ũrathira, mbeca iria ciothe cigĩtwo cia thabarĩ ũgacoka kũigua ona nĩ ciathira. Mwaka mũthiru thirikari ya President William Ruto yahũthĩrire makĩria ma ciringi birioni 24.5 na thabarĩ peke yake, ũringithanĩtie kana wongereire mbeca cia thabarĩ ciothe cia bithaa gĩthirikari 24.5 billion. Kũrĩa State House thabarĩ cia gũkũ thĩinĩ wa bũrũri, tũtiratara haha thabarĩ cia nja wa bũrũri, thabarĩ cia thĩinĩ wa bũrũri tayarĩ kũratuĩka nĩ irĩkĩtie kũmeria makĩria ma ciringi birioni 1. Ndege ĩno president arathiĩte nayo kũrĩa Addis Ababa, ona ĩrĩ ya goro gũkĩra kũratuĩka ona nĩ ya goro gũkĩra gĩtege kĩrĩa kĩngĩ athiĩte nakĩo, kĩrĩa kĩarehete maũndũ na gĩkĩrehete thĩna hĩndĩ ĩrĩa athiĩte kũrĩa Amerika. Hĩndĩ ĩyo president athiĩte kũrĩa Amerika athiĩte na ndege mũthemba wa Boeing 737-700 ĩrĩa ĩkomboragwo ciringi mirioni 2.4 oro ithaa. Ĩno arathiĩte nayo Addis Ababa ĩkomboragwo ciringi mirioni 3.2 oro ithaa. Koguo US athiĩte na ndege ya 2.4 million o ithaa, Addis tũrathiĩ gĩkĩro kĩngĩ, tũrathiĩ na ndege ya 3.2 million. Tũgĩcoka ndeto-inĩ ĩno ya mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto, kĩũria kĩnene haha o rĩngĩ nĩ kana president nĩ aiguaga ruo rwa andũ arĩa metagwo athĩni. Aya nĩo etaga hustlers hĩndĩ ya campaign. Koguo kĩũria nĩ kĩrorio kana nĩ akoretwo akĩigua ruo rwa andũ aya metagwo mahasura. President nĩ akoretwo akĩheana thabarĩ yake ya kuma thĩ, nĩ akoretwo agĩtarĩria maita maingĩ, akoiga endagia ngũkũ barabara-inĩ, atĩ koguo we oimĩte harĩa thĩ akambata nginya gũkinya gũtuĩka president wa gatano wa bũrũri wa Amerika. Korwo President William Ruto nĩ Mũamerika, nĩ tũngĩrahũthĩra rũgweto rũgwetagwo na gĩtĩo rũrĩa rugaga from log cabin to White House. Nĩ rũgweto rũrũ rũgwetithanagio rũkĩheanwo rũgano rwa president wa 16 wa bũrũri wa Amerika ũrĩa wetagwo Abraham Lincoln. Rũgano rwake rũkĩheanwo rũgweto rũu ndagweta nĩ rũgwetagwo. Lincoln aciarĩirwo thĩna-inĩ, no nĩ acokire gũkorwo nĩ akinyanĩra gũtuĩka president wa 16 wa bũrũri wa Amerika. William Ruto maita maingĩ nĩ atwĩraga onake kĩambĩrĩria gĩake kĩarĩ oro kĩhũthũ, kĩambĩrĩria gĩake kĩarĩ gĩa thĩna, na nĩkĩo oigaga atĩ we athurwo nĩ agakorwo akĩrũmbũiya athĩni. Nĩ oigaga nĩ oĩ ruo rwa thĩna, koguo nĩwe ũngĩhota gũteithĩrĩria athĩni. Ona andũ aingĩ nĩ moigaga nĩwe megũgĩkorwo magĩthura, andũ makiuga nĩ megũthura President William Ruto, moigaga megũthura mwana wa mũthĩni, na angĩ nĩ moigaga megũthura mũthĩni mwenzao. Monaga President William Ruto nĩ oĩ thĩna, koguo nĩ ũmwe wao. Na ũririkane President William Ruto nĩgetha kĩũndũ gĩkĩ kĩingĩre etaga hasura ũrĩa mũnene. President Ruto guoka nĩ kũheaga kũheana ng'ano, gĩkĩ nĩ kĩũndũ wega mũno mũno. President William Ruto akĩaria ndũngĩmwĩtigithia, e kanua ke mũrĩo mũno, arũgama nĩ oigaga ũrĩa athiaga cukuru atarĩ na iratũ, na akoiga thengia wa kwendia ngũkũ nĩ atũhete rũgano ũrĩa endagia njũgũ karanga barabara-inĩ. Na rĩu agacoka agatukania maũndũ maya mothe na kũhunjio. Icio ndeto ciatukana cia thĩna wake na maũndũ maya ma kĩhunjio, ĩno nĩ ndeto yaingĩrĩte andũ na ĩkamaingĩra nginya ngoro thĩinĩ. No kĩũria kĩrĩa ndoria no gĩkĩ bado, President William Ruto nĩ araigua Ruo rwa mũndũ ũyũ wĩtagwo hustler kana mũndũ ũyũ ũgĩtagwo mũthĩni. William Ruto aingĩrire siasa-inĩ mwaka wa 1992 na agĩcoka akĩrerwo gĩsiasa nĩ president wetagwo Daniel Arap Moi. Ũyũ nĩ Moi kũrĩ mwaka wa 1992 nĩ atuĩkire ũmwe wa mumo arĩa metagwo KANU Youth Wingers, na wĩra wake hĩndĩ ĩyo warĩ wa gwĩka kambĩini ithurano cia Moi iria ciarĩ cia mbere cia ciama nyingĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Mwaka wa 1997 we mwene nĩ acokire kũingĩra siasa-inĩ wega na agĩthurwo MP wa Eldoret North na kĩama gĩa KANU. No ningĩ mwaka ũcio agĩcoka athianga mwaka wa 2007 nĩ acenjirie akiuma kĩama gĩa KANU agĩcoka gũthurwo na kĩama kĩa ODM. William Ruto hĩndĩ ĩno yothe ya gĩsiasa kana e siasa-inĩ noguo ambĩrĩirie gwaka ũtonga wake, akĩambĩrĩria gwaka empire yake ya gĩbiacara, na nĩ acokire kũingĩra thĩinĩ wa sector ciothe cia economy ya bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya ma biacara ciake nĩmo mamwe makoretwo mena ngucanio nene mũno. Mũhiano nĩ gũtũire kwĩna ngucanio cia mũkawa wake wĩtagwo wa Weston nĩ ũndũ wa mũgũnda harĩa mũkawa ũyũ wakĩtwo. Mũgũnda ũyũ nĩ gũcokete gũkamenyeka warĩ wa rũhonge rwa gĩthirikari rwĩtagwo Kenya Civil Aviation Authority kana KCAA, nĩ mũgũnda wa ĩka 1.7. Mwaka wa 2019 hĩndĩ ĩrĩa William Ruto aragia na ceceni ya BBC nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩma mũgũnda ũcio warĩ wa thirikari, no hĩndĩ ĩyo nĩ aigaga ndarĩ na mahĩtia, nĩ kũgũra magũrĩte mũgũnda na makenderio nĩ mũndũ ũrĩa woete mũgũnda ũtarĩ wake akamenderio. Koguo akoiga hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mahĩtia, na nĩ oigaga mũgũnda ũcio ũngĩcoka gwĩ thirikari ũrĩa wamendeirie nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmacokeria mbeca iria makĩrĩhĩte. No mũthenya wa ũmũthĩ KCAA nĩ gũkira ĩkirĩte na ĩgacoka ĩkoiga atĩ nĩ ĩtĩkĩrĩte ĩrĩhwo mũgũnda ũcio nĩgetha mũgũnda ũyũ ũtuĩke wa Weston. Ũguo nĩ kuga cira wa mũgũnda ũyũ rĩu nĩ kĩndũ gĩthirĩte, mũgũnda ũyũ rĩu nĩ wa mũkawa wa Weston. Oho nĩ hakoretwo hena ngucanio cia mũgũnda wa mũndũ wĩtagwo Adrian Muteshi. Ũyũ nĩ mũgũnda wa ĩka 100 ũkoragwo kũrĩa mwena wa Uasin Gishu. Igoti nĩ rĩathĩte William Ruto arĩhe ciringi mirioni 5 nĩ ũndũ wa kwĩgwatũra mũgũnda ũyũ. Nĩ gũtuĩkaga mũgũnda ũyũ atĩ woetwo hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ mwaka wa 2013 igoti rĩgĩathana ũguo. Ruto nĩ acokete cira ũyũ riko, no ningĩ mwaka wa 2017 akĩeheria cira ũcio riko. October 2019 gũgĩcoka gũkiumĩra riboti cia atĩ President William Ruto nĩ agwatĩire ĩka 900 cia mũgũnda wa mũndũ ũrĩa warĩ vice president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya wetagwo Joseph Murumbi. Hĩndĩ ĩyo ningĩ gũkĩgĩa ngucanio atĩ nĩ agwatĩire mũgũnda ũyũ na njĩra ĩtagĩrĩire. Rigathĩ Gachagua nĩ arĩtie ndeto ici imwe, akoiga atĩ President William Ruto nĩ mũbiacara ũrĩa ũteng'eragia deal atekwenda gwĩciria nĩ ha araikia bũrũri wa Kenya. Gachagua nĩ aroiga atĩ mĩaka-inĩ ĩrĩ gwathiĩ ũguo gũkoretwo gũgĩthiĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũgũkorwo nĩ ta bũrũri wa thira. Aroiga gũtigũkorwo kwĩna bũrũri, na nĩ aroiga kwĩna appetite njũru mũno ya mĩgũnda na manyũmba, na akoria karĩ mĩgũnda ĩigana atĩa kũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ĩrendwo. Gachagua hĩndĩ ĩno nĩ aroigĩte atĩ President William Ruto nĩ agwatĩire mũgũnda wa ĩka ta 5,000 mũgũnda wa IDPs kũrĩa mwena wa Dabibi nĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Gachagua oho nĩ aroiga atĩ kwĩ airport yarĩ yako kũrĩa mwena wa Narok, no President William Ruto atĩ nĩ athiorire ndeto ĩno yothe atĩ airport ndĩgwakwo mũgũnda-inĩ wa mũingĩ, atĩ ĩgwakwo mũgũnda-inĩ wake ũkoragwo kũrĩa mwena wa Kilgoris. Gachagua aroiga agenda ya gũteithia athĩni nĩ yatiganĩirio, atĩ president akoretwo arĩ agenda-inĩ ya gwĩtongia. Gũcokerera o kĩũria, nĩ ũreciria President William Ruto nĩ akoretwo akĩrũmbũiya andũ arĩa metagwo a hustler kana gĩkĩro gĩa thĩ ta ũrĩa oigĩte? Nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũracokereria. Na ũririkane ũrĩa ndakwĩra, no ũteng'ere kũrĩa kwa Maridadi Motors. Aya nĩ makoretwo mena ithugunda, nĩ makoretwo mena Investment Cooperative Society, marenda mũnyitanĩre mũrute wĩra wendie ngari, we ũkorwo nĩ mbeca waneana, we ũkorwo wĩ mũigithia, mbeca iria ũkũneana nĩ irĩ gũcokerera na baida kana maciaro ma gĩkĩro gĩa 15 nginyagia 18%. Ndũkaige mbeca karimũ-inĩ, tondũ mbeca karimũ-inĩ itigũciarana, nĩ kuga ndũrakũria ũtonga waku. Marĩrie, namba ya thimũ nĩ 0709 888 222. Wa Muthoni. Yo. Hũndi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ no ngima ũrĩrĩra na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũgerie, na wona warĩ ũyũ ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee, ichokoza nikubonde, ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe, Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Penza, tulete familia pamoja. Nĩ ũmenyete atĩ kwĩna app ĩretwo Stahili ĩrĩa ũrakũhe iheo weka shopping? Wena Stahili ũraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kũhũthĩra thimũ yaku kũhũra thimũ, gũtũma messages kana kũ browse tu. Download Stahili app ũmũthĩ na ũgĩtũmĩra special code Kameme FM ũingĩre mũtaratara-inĩ wa gũtugwo pump. Ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM ũmenye maingĩ megiĩ Stahili app. Kambuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV nĩ makũharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 Septemba. Arĩmi othe a ng'ombe cia iria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Gacokererie nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No ririkane Friday no mweri 12 September, kambuni ya Total Energies ĩna ndeto njega kũrĩ we mũikari wa Nyahururu, tondũ mũthenya ũcio nĩ magakorwo makĩrugũria rũhonge rwerũ kũrĩa Nyahururu town. Rũhonge rũrũ nĩ rwa gatatũ kũrĩa taũni ya Nyahururu na nĩ kũrigania na Riverside Mall. Gũkũ nĩ ũkwamũkĩra motungata mothe marĩa ũngĩenda, nĩ ũkwenderio ngathi na wagũra ngathi free delivery, ũkareherwo nginya harĩa ũkwenda mũno makĩria. Ngari yaku nĩ ũkũmĩkĩra maguta marĩa metagwo ma Exilium, nĩ maguta makũheaga kilomita nyingĩ cia gũthianga na cia ũtungata, na nĩ maguta mathondeketwo na tekinoronjĩ ya kũmenyerera injini ya ngari yaku. Koguo mũikari wa Nyahururu, ndeto ĩno nĩ njega, nĩ yũkĩte gwaku. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩakorwo gĩgĩkĩka mũthenya wa Friday. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ya The Standard, na tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka mĩaka 3 ya wathani wa President William Ruto. President William Ruto athurĩtwo na ciĩranĩro o rĩngĩ ũguo ndagweta atĩ andũ matigakorwo makĩonio na gũtũngĩũrwo nĩ thirikari maũndũ ma njũragano. Oigĩte njũragano ciothe cia thirikari nĩ igũtigithio. Hĩndĩ ĩno President William Ruto nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkagĩrĩra Uhuru Kenyatta na kũiga thirikari ya Uhuru Kenyatta yarĩ njũragani. Nĩ ũkũririkana akĩgweta mĩĩrĩ ĩrĩa yarogotagwo rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Rwayara, nĩ oigĩte maũndũ macio nĩ megũgĩkinya mũthia. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno rĩga nĩ hĩndĩ gwathũkire gũkĩra mbere, njũragano nĩ cingĩhĩte mũno na bamĩrĩ nyingĩ thaa ici ũguo no kũrĩra irarĩra. Bamĩrĩ nyingĩ ciĩna maithori nĩ ũndũ wa kũragĩrwo andũ ao. Andũ aingĩ nao nĩ manyitirwo mĩgwate, na kuma hĩndĩ ĩrĩa manyitirwo mĩgwate nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩhĩri kĩa andũ matoĩkaine kũrĩa mathire, nĩkĩo kĩrĩro gĩakorwo gĩkĩingĩ ũũ. Arũĩrĩri a hiũtũ ciao mũndũ mena mũkayo mũnene, maroiga bũrũri nĩ ũthũkire mũno, maũndũ ma njũragano nĩ mathire na mbere na kwĩha mũno. Peter Kiama nĩ wa Haki Yetu Afrika aroiga history-inĩ ya bũrũri wa Kenya twĩ harĩa tũtarĩ twakinya maũndũ-inĩ maya megiĩ njũragano na maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate. Kiama aroiga atĩ President William Ruto nĩonanĩtie wega ndarĩ na gĩtĩo na ihoto cia mũndũ na ndarĩ na gĩtĩo na watho wa gĩgatiba. Hussein Khalid nake nĩ executive director wa Voco Africa nake nĩ aroiga gũtirĩ president wĩna rekondi njũru ya ũhotomia ihoto cia mũndũ ta President William Ruto, na akoiga iũndũ cia andũ kũragwo nĩ ciongererekete na maita matatũ, ũndũ ũtarĩ wekĩka rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, atĩ maya nĩ maũndũ mongererekete times 3. Ũmwe wĩna kĩeha nĩ mũthuri wĩtagwo Jona Kariuki. Ũyũ nĩ ithe wa Boniface Mwangi. Mwangi nĩ hoka wa mĩaka 23 ũrĩa warathirwo na akĩũragwo akĩendia mathiki gũkũ Nairobi gũtarĩ ũndũ ekĩte hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maandamano. Ithe aroiga nĩ ma nĩ acenjetie muonere wake wĩgiĩ thirikari ya Kenya Kwanza. Kariuki aroiga mbere ndaronaga ndeto ici andũ mararagia wega, ona ndareciragia ndeto icio nĩ cia ma, no rĩu nĩ acionete na agaciona wega. Mwana wake nĩ oragirwo, mwana wake ndakamuona rĩngĩ. Nĩkĩo aroiga nĩ ndaũkĩtwo nĩ kaũndũ karĩa andũ makoretwo makiuga kana makiaria. No Kariuki kĩmako kĩrĩa nako kana kĩeha kĩrĩa enakĩo kana tuge kĩrĩa enakĩo mũno nĩ merirwo. Aroiga ũrĩa ũkĩrĩte tene thaa 10 rũcinĩ mwaka wa 2022 nĩgetha agathure President William Ruto. Aroiga arata ake amwe nĩ mamwĩkĩrĩte pressure atige gũthura President William Ruto, we nĩ aregete biũ, na thaa 10 arĩ raini-inĩ na agĩcoka gwĩthurĩra ciĩranĩro iria President William Ruto amwĩrĩire, na kĩĩranĩro kĩmwe erĩirwo nĩ President William Ruto kĩarĩ atĩ gũtigũkorwo na maũndũ ma njũragano rĩngĩ. President nĩoigĩte maũndũ ma njũragano andũ kũragwo oro ũguo nĩ thirikari, maũndũ macio nĩ makinya mũthia. Koguo Kariuki agĩthiĩ gũthurana, gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩmwe erĩirwo nĩ thirikari. No mũthenya wa ũmũthĩ mwana wake nĩ ũmwe wa arĩa moragĩtwo, nĩkĩo aroiga ena kĩeha na aroiga ena merirwo. Aroiga kĩheo kĩrĩa ndaheirwo gĩa gũkĩra gũthura thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kũnjũragĩra mwana. Mwangi arathirwo Juni 17 hĩndĩ ĩrĩa Akenya marĩ maandamano-inĩ, na Akenya hĩndĩ ĩyo marĩ maandamano-inĩ nĩ ũndũ wa Mũkenya ũngĩ wĩtagwo Albert Ojwang na ũrĩa wake nake ndauga warathĩtwo nĩ borithi akĩendia mask. Riboti ya kamĩtĩ cia kũrũĩra ihoto cia mũndũ, ĩno nĩ kamĩtĩ ya thirikari ũririkane, ĩno nĩ riboti ĩroiga andũ 100 nĩ mang'etwo na kana kũrathwo na makoragwo nĩ borithi, kana tukiuga borithi tũraria ũhoro wa gĩthirikari. Ũndũ wĩ kĩeha kana ũndũ wa kĩeha nĩ atĩ maũndũ maya no marathiĩ na mbere na kuongerereka. Kũrĩ Oktoba 16 mwaka wa 2022 arĩ mahoya-inĩ kũrĩa mwena wa Kericho Green Stadium, hĩndĩ ĩyo arĩ Deputy President no William Ruto nĩoigĩte na mwĩhĩtwa akoiga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mĩĩrĩ ya Kenya ĩgakorwo ĩkĩũragwo na kũrutwo maria-inĩ na kũrutwo marima-inĩ tarĩ mĩĩrĩ ya nyamũ. President William Ruto aingĩra wabici-inĩ president rĩu ũndũ ũrĩa ekire wa mbere nĩ kũbunja gĩkundi kĩrĩa oigĩte gĩtagwo kĩa SSU, nĩ oigĩte gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩa njũragano. No mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ hĩndĩ gũthũkĩte biũ. Gachagua tayari nĩ aroiga gwĩna gĩkundi gĩa borithi gĩthondeketwo kĩa abithaa matanyihĩire 101. Gũtirĩ wĩra ũngĩ gĩkundi gĩkĩ gĩa borithi gĩkoretwo gĩgĩka o tiga gũthĩnja Kenya. Gũkoneka maũndũ maya ma njũragano, maũndũ maya nĩ kũingĩha maingĩhĩte, maũndũ nĩ maingĩ ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No mahinda nĩ makundera nĩ ũgũthoma wigue chairman wa tene wa igoti rĩa gũtuithania ngarari cia ciama cia gĩũteti wĩtagwo Mathew Chalo Bobu nĩ oragĩtwo. Bobu nĩ wakiri arathirwo mũthenya wa ira nĩ andũ matoĩkaine barabara-inĩ ya Magadi, arathirwo kĩndũ thinacere tigarĩtie ndagĩka 20. Kũratuĩka arĩa maramũragire nĩ andũ erĩ mararĩ na nduthi, ararie wiki ngari-inĩ yake mũthemba wa Toyota Land Cruiser na rithathi kũratuĩka irahũrĩtwo ta ithatũ na rithathi ikamũingĩra kĩreru-inĩ. Bobu nĩ kũinũka arainũkaga na kũrarĩ mũthenya kũrakĩrĩ na ũtheri, arakuire hau hau na nĩ kũroneka wega atĩ Bobu ararathĩtwo na akoragwo nĩ andũ mohĩgĩrĩire njũragano. Ũrĩa mũndũ ũyũ aracomokire nduthi arathiĩ aramũratha atekũhĩtia, aracoka nduthi-inĩ na nduthi ĩyo ĩracoka ĩrethara. Nĩguo kũrĩ maũndũ macio mothe makonekana marekĩtwo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya ma njũragano. Reke tũkinyie hau, mangĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra thutha wa mohoro ma thaa ĩmwe. Hi Siri, call